Thikia kama ai maingi arakihonoka. Yes. Riu ri ithe wa Saburo ni arauga mutumia ni abati aheo structure ya uira uria mundu abatie kuruta uira tondu uira content ya uira ikoragwo iwe o muthuri. Yes, na ndiraigua comfortable ne kura rege together ya family na nyina wa Saburo ni we ni ataduka ithe wa Saburo ni o wega andu aheo kanyari ni ambi arakiruta uira arakigero turathie na njira ya gwitikia naco karuga ni ngwenda gukiuga ninge njaragia ndu cia mathiku ici kuma ndakurwo ciana ciake ndakurirwo mutondo wa mehia ndigaturume kange no ngeretio no reke ndimwire horo wa matondu turero twarie magerio maria manene matindaihireirie mario hau kiono giakwa ona gitigaragia gutubio ni andu mera kunyang'aria ngurikira kiroho ori ndatua kwaruka mahoini nake niguanagiriria kameme-ini na cia Ngai menyua menyuire wasaroria kamwe we mutumia unavane unagira kanwa ithege ndukianyanekire muno maundu mothe haha kaneni ukionokaneni wehiteire kaneni mehia maria weririre we turagwo kuwa Saburo wa Saburo thositiko njukirira mbere ya ciana cia Ngai ne ngwaria horo wa ma nduri na mamangi wonaga guku rungu rwa riuwa no wa Saburo no nie wonaga kana ora ureka ndithia nigetha uyo gaturwo kanitha kau urathameire wanyara mbeche muranjita nikwenda njige muthuri uyu ni akoretwo arituhiire na tondu andu a fellowship amwe no mukiri haha ni akorwo arituhiire muno tondu wa mbere ti mwithambi kira mbere acha nyukwa ni arahitia nyukwa ni arahitia angikira nguthira mbagati ni uhoro wa maturaria turendo turute muigwe na mahira na ni mahira na miende muigwe ne kana mahira-ini yakoretwo akinegena kwina inegene kwina heho rucini ndamwire thambe thaa 8 ri akauga maĩ nĩ ekũigĩte na karaĩ maringwo nĩ riũa manyuo nĩ ng'ombe waga gĩcunjĩ kĩa maandĩko ũngĩkuoti no nĩ kuotire niĩ arĩa angĩ makĩheana ũhoro wa gatũrũme we ũraheana wakwa Saburo ni ndarugamire ngiuga niwe waiyĩte ng'ondu ya Bang'endo kũrĩ mwaka-inĩ wa 92 December na ũndũ ũcio wathuthuria gũkĩaga mũici nduire nake nyũmba no gagĩkĩra tondũ nĩ njũĩ no arĩnũmĩrĩra niĩ ndikwonoka nĩ gũconorithia arĩa angĩ ya mwaneka hau nake ndio kiuga uria njiete he mbeca ciaku njenyo ngĩende kũrutire abu nĩ ndangianĩrĩra ũguo gũkũ nĩ ndera andũ gũkũ ndakũrutire mbaa ũtarĩ ona nyama ngĩkũiguĩra tha ngĩkũikia na andũ anyu makĩnjokeria ngatho mũno nĩ kũmehereria gĩtango na thoni kĩndũ kĩrĩa wakuaga kĩritũ nĩ opena no rĩu thikũ ici tondũ wĩna macabi ma ikũmbĩ na ngĩti ndongeranie ta ndĩ mũndũ
Nĩkĩo tũiga mũthuri wakwa nĩngũkũhe ihinda onawe nĩ ũrĩ ona ũtheri ũgĩthiĩ domestic. Ũtheri ũcio ndonire ũrokũmũrĩkĩra onawe ũtuĩke wa kũhingũka ngoro na wetĩkĩre gatũrũme gatonye thĩinĩ waku. Matha muoyo waku we wiki. Wake matu-inĩ tũrathiĩ twĩ kapu. Kwanja matu-inĩ tũracokio wĩthenie ndigakũikia twathiĩ kũu. Twakinya igũrũ tũrerwo tũgacoka wĩthĩ gũtirĩ mũkũrũ. Niĩ ũtirĩ andũ tũkonana nawe we wa Zaburoni. Ũcambirie mũndũ gũkũ. Niĩ reke kanua gakwa kanua gakorwo ke njoi-inĩ gaku twara ona ũngĩ. Nĩ thaa mũgwanja na moto wa. Ti mũkĩanu wa Zaburoni.